Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Leure Kiruhiri na mwanake wa mũrũ wa nyinarĩ andũ matiamba kũmakũrana kwa ihinda rĩrĩ niki nĩ ũrora mũndũ kauga karĩ Gathaiya maratongire no tuko acha matiare magũkũrĩkana nĩ gũcenjia kĩchakeri he kaũndũ maracemania nako karamachenjia nginya mũhanĩre marekire atĩrĩrĩ ũguo githĩ ndwĩ mbura nĩraringana wega mbura nĩraringana proper nĩ akũrĩa Chinga mũcarage mũcarage Chinga yes kũu nĩ Nyĩrĩ mathiĩte ona bara ũguo rĩ handũ Kĩrũhĩ aratwaraga mwanake wa mũrũ wa nyina nĩ gwĩ kũndũ ũthiaga mũkarĩra rĩtwa rĩa tene kamũna kũndũ kũu ũtangĩgũtwara ndũngĩng'athũkwo ona ndũngĩrekwo ũingĩre ndũngĩng'athũkwo no maigua nĩ Kĩrũhĩ Samsoni kũndũ kũu tũgũthiĩ twĩkĩte atĩa tũgũthiĩ tũhingũrĩirwo mĩrango na wathiĩ kũu nawe ũtororokie ithũngũ iria ciaku tondũ nĩcio irendwo kũndũ kũrĩkũ yes na tondũ nĩ kurĩte nĩ kũrĩa tũgũtuĩkanĩria rĩ tũkwamba tũciange magũrũ tumĩre kĩ yes maragĩthiĩ mathiĩte ona bara rĩ marakora bika fish kwa ikunĩkĩtwo igũrũ ĩkwamĩte ndaka-inĩ na thuri mararĩ hau anake na thuri maramera atĩ mũthuri mwĩrĩ thayũ twĩ thayũ rĩu nĩ twagĩa na gũkwamĩrwo nĩ ngari kidogo tondũ nĩ tuona nĩ mwakinya rĩ tũkwendaga gĩgĩo moko kidogo mũtũnyitithie ĩngiumĩra haha harĩa mbere nĩ moramu nĩ ũkoyeka atĩa yakinya tu moramu-inĩ rĩ kũu nĩ gwĩkinyĩra Kĩrũhĩ arauga waci wakũra rĩ wĩkaga atĩa ongagĩrĩrwo ũngĩ ngũmũne mwanake ũyũ wakwa ũyũ nĩwe ngũmũha amũnyitithie niĩ wĩra ũcio ndiĩhota niĩ reke ndũgame harĩa mbere ndĩmwĩre harĩa kũranga ona niĩ ndaciterebaga tene kwa mũthu barĩ ũngĩtemera haha rĩ rangithia gĩthara gĩcirwo gũtirĩ kĩndũ ũngĩrangithia cia mũmera nĩgetha ũgĩe farm ground nĩgetha ũgĩe traction tũgũtirĩ andũ he kahiga atĩrĩrĩ gwĩ kũndũ gũtarĩ ihiga ona ha tarangithia kũu gwa Susa gĩthara kwambe kũrũme aya tiga igũikia mwena ũcio cokai ũyũ mũtikamĩtware rũgĩka menyitei mwena ũyũ wa bara nyita mwena ũyũ namwe manyita saidi mira-inĩ ngari ĩraumĩra yaumĩra rĩ ĩragĩaga traction kanini arakuia tondũ nĩtwaro twamũtindĩkithia na ũndũ mwega rĩ twĩna mũriũ ũyũ wakwa rĩ nĩ mũgũtumĩrangia mũgũthiĩ nginya kũ tũgũthiĩ nginya center nĩ mũgũkinya Nyĩrĩ na mũgĩtumĩrio harĩa mwĩtũkinyia nĩ tũgwĩbanga ona mũgĩtũigaramire kũu kũngĩ nĩ tũkwĩbanga mbamba makĩo rĩu no mũikarire hau thutha no mũrũgame kidogo nginya tũmumĩrie nĩ sawa ikinya rĩa ngari rĩ gisende roko ya nazeine pick up cia rũgori wĩ thĩinĩ you are the mercy of the driver we wahingĩrwo nĩ wahingĩrwo ndũkaume na indo iria ciĩ kũndũ kũu arakĩingĩra ona yatirĩrĩ ngari andũ a rangi ona ndo gũkũ cia rangi nĩwe ũguo tũgĩthiĩ harĩa ona ũgũtũira nĩ ũgũtwĩra tũtikwenda tũkũhĩngia ndũgatũringie ningĩ mũno mathiĩte maracemania na andũ hangĩ rĩu hena disco ya ngari o rĩngĩ ĩkuerera nĩ gũtenderũ reke ngari ĩnyonde no ĩgũtũbũra kweri gũkũ Kĩogora nĩ arerire mũno o rĩmwe rĩ ithiĩte bara rĩu nĩ taigua tayaciĩ mũno
Terefaro na handu ha kumitwara nginya kuria ruiri amikomerie ki rugika yes na ma instructions itithomithanagia patterns odo cio thomagira ngiraundi uthomaga ngiraundi watuika ndereba ukona ruria ni rui ino ni ngari iyo ni ndaka bureki ni ciarega ngaria nyamuka be komere rugika yes riu mungari uria ngaria naguo ri ni urari na gistuko haria maracokire kurora uria gwathie ri ndota ithatu cia rangi ni irakunukite na ikamaitikira na uga makuna mahingiririo na guku thutha wa bikabu yes dereva yoka kuhingua thutha onene atia gwathie ri ni andu maana mukunga mbura bana rori popu no marangi maingi na gathwiti witire aka mutiko frat mau mari na ndirangi uria wa quick dry yes mau mandu aria menja nao maranjia uthe murathekia andu andu mau maguko matiga matukanite na rangi yes ukiruhia na indigo purple green yellow na muruwe moni ogecicio ri atiri katwahana ndaimono one ni mahanaine under normal circumstances ona itura rero kagoki andu ama professor kagukire andu amathekania atiriri kaya kuvaime guku kuvaindo katane kiruhi kamwaki nyosa asibega yoki ane mwaji ale o machangi mwena murongo niona gugeta ne kuvai no yo geweta guo kinyanya tike nyanya ne izwe ne motino ngari ya rangi oero rokire riri mundu uyu gutukuite ha wetagwo atia waweru riu waweru ni uguruteithia ni njui mutia gukua nyamu iria icoka itagwo ndui no ringuraga rangi to tukumurwo tuhane andu maero urangi uyu uri kiria kiuringuraga riu ni gikunura ki ni mekunuka ngothi gukunuka ngothi riu ni turore naku ni muikare ro uguo ni ugacoka wiyunure siko njigana kiumia kimwe thiku inyanya ri na meyurithangiria matirauma nyumba matirauma compound riu kiroya raikara uguo akona ugire ciana ici arai hau iko ici ciana igatheka we nä ahana mathekania ona nä å cio waki å reramba na ona maä matirakinyä ra mbico nä må tino wa aina yake no matina kä gurara aca matinagurara no mahana må kå nga mbura mwanake aruta cati tondå onake rä mwe nä maikaraga matarä cati rä arahana tena tå grove na maski othiå amaski rä u må ndå arangi å må nyitä te wega rä nä kä rå hä tondå nä wa kä hara kä hara nä kä ambä te gä aku nä kwo nä rangi rä andå maramwä ta njua karuru
Wana ko muchara marawe Guku kwenda ichaja matia mundu na mundu we Macheje irio rangi Kirohe akureketwo nginya kihara na wenda kuona gichanja makiu ni ucie tene tondu gwatuika gatatu niguo rangi ucio ronuka kuri undu na hi ndirakwira mahana riri nuona nasarä cia Nairobi my estate Oguo niguo marasi mahana mena muruwe ndiraigua maronuka gatatu Riu me grounded mĩciĩ Umathiri no manya rangi ucio kiruhi uma na ngove na butu tigwa tarĩ butu na ngĩona gĩa kwĩgita mbura Ine ndio rĩu rĩ ndaigua mĩhuhuo gũkũ mĩkĩra ya Nairobi matuka-inĩ na matũra marigicĩirie na ngĩrĩrĩba-inĩ cia matuka gũkũ estate-inĩ ngĩrĩrĩba cia matuka ti Nairobi ithaku-inĩ cia matuka wĩ wa nyororo Kuna kwa mwalimu THUITA Nairobi gũtirĩ ithaku aca wĩ Jefi ndũngiuga ndĩyoĩte gĩthaku-inĩ ya afya center hapana kũu nĩ kĩa wara nĩ Mũtaragon Kipkerion kana wa Naroko kana Rongisa ũrĩa ndageria kuga rĩ kũrĩa mĩhuhu ĩrathiĩ na mbere gũkũ o gĩa njata na andũ arĩa mathiaga marorete igũrũ rĩ igũrũ rĩa hũngũ gĩka nĩwarika no kĩhĩngũ wambaga kũgũthwo ngoto nĩ nyũkwa ũrathiĩ ũrorete igũrũ ũyũ ũhĩngagwo tiũre kũrĩa ũrathiĩ nĩkwenja gũka Nairobi mũno nĩ agaga mũno nĩ buildings igũrũ kahĩngũ I've never seen anything taller than your grandfather's Mufariti rĩu aya maroraga igũrũ nĩ marauga he tũtege mona twahĩtũka njiguire gĩtha-inĩ gĩa THUITA yes na ogĩa njata no mauga atĩrĩrĩ nĩ maracigiritania no ũndũ ũrathiĩ na mbere gatagatĩ ka America na thũ ciao America me joint na Israel yes versus Iran makauga nĩ kũthĩire ndege icio rĩ ciahota gũkorwo cihutanĩtie na ũhoro ũrĩkũ no ũhoro ũcio yes I don't think so well I am certainly hoping not so and I actually don't think so either tondũ ona ithuĩ tũngĩkĩũrio kĩwata nyau mbara-inĩ cia andũ acio ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩũkĩra ithuĩ na mbara rĩ mbara maita marĩa maingĩ kuma nginya ndemi na mathathi rĩ ithuĩ tũkorwo andũ tũhana andũ mareroya restoring tweteire kũigua nũ weka atĩa no ahota rĩu ithuĩ tũngĩkĩ tũrio kĩra ndĩraigire nginya mani Simon agweta ũhoro ũcio kũu akĩĩta kũgũtha mwana wĩ toro mwana harmless mbere nda ithuĩ tũigua ũhoro ũcio wa mbara tũkahaũka ona nyĩmbo nĩcio tugaga mbara ndĩrĩ mwago na mweka atĩa mbara yo ti njega yes na ndĩrĩ mwago nĩkuonja ta ithuĩ mĩrinyi ũcio tũtingĩenda ũhoro wa mbara tondũ tũiguagwo gũtwo Saddam Hussein tũkaumĩra mũgũnda aigua Saddam Hussein wa Iraq akivilea ameuvamia mji mkuu wa Fallujah mkakaide gũthũkire mũtiapate ndio mwenyakahura waasi wa Chechnya hivi leo ameuvamia mji mkuu na kuwaua watu takriban mũtiapate nĩ mũigua ũrĩa kũroraga nũũ rĩu tũngĩigua atĩ mbara ta no ĩgĩe ngorio gũkũ rĩ rĩu mbara ya Iran ithuĩ tũkũraihu mũno na ũhoro na nĩ tũbatiĩ kũraihanĩria na ũhoro ũcio ona tũtingĩenda tũkuhĩrĩrie na arĩa nao metũnua nao matunĩre ithĩgĩ tondũ he kaũndũ mũngiuga mũndũ ũretwo Trump areterera mũndũ warie kauga we're gonna deal with them so bad
they make some good nuclear weapons. Say good. We heard they say they're gonna fight us. We're gonna come for them. We're coming for. Hey, mukire. Riona onerato makia muno riu nikuigwa ni mara na Iran ni mara target mabũrũri ma kũrĩa Gulf. Na kũndũ kũu kwĩna andũ aitũ aingĩ mũno. Riu hau niho mataratũtwara wega. Ni mara ũrathimwo na mũciĩ. Gũkũ mũngĩtũhũra na ona tũtirinĩte mĩaka 10 kuma twanjie kũhũrana na ndutu. Gũkũ mũngĩtũgũthĩra ka airport gaitũ kamwe wũiye yarĩ. Maĩko magĩtũria kĩithuĩ. No meona arĩa matũrigainie nao no athĩni. Wanja gũtũkĩra. Tũtingĩtwara ndege citũ kwa maitũ kũrĩa Tanzania. Tũtingĩtwarire mũthuri wa Horio Uganda. Itha wa Mose. Hey, gũkũ Mbaara, please. Twamũhoya. Tondũ mwamunda mũikaikanio. Ithuĩ mũtigatũikie. Woi, please. Na matigatũkorie Mbaara. Tũtikona ũru na mũndũ. Ithuĩ kĩndũ tũhotanaga nakĩo nĩ maandamano na Kaara. No rĩu gwakinya nĩ matekinoronjĩ maya-rĩ. Riu menye riu level ya Mbaara ĩrĩa ĩrarũa kũrĩa Iran-rĩ ĩ igũrũ mũno wa level itũ. Tona ndege citũ ndigwĩcia nĩ nyingĩ ũguo. Tondũ cikoragwo iciri na Nanyuki. Agiũra ndege iria irahũthĩka-rĩ, I think technology arĩa nĩ maumire kũu tene mũno. Wana kuga ndege citũ nĩ cia medium wave. Arĩa membere mĩaka mĩingĩ mũno. Tũtingĩrũa Mbaara level ĩmwe. Tona no matũheaga anyway. Tũgũra ciao iria ciakũra. Iria cia manogia. Iria mahurũkia wĩra. Nĩcio tũgũraga. Tondũ rĩu USA me FK arĩa marĩ enthusiast ũhoro wa military. No US ona me ndege mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno ya Mbaara ona ti mũhĩrĩga ũmwe. Me nginya kangĩ gathiaga ta thũngũrũrũ. Getagwo the stealth bomb. Kau nako nĩ Mwaki. Ithuĩ gatwĩbaĩ kaka karahauria andũ Nairobi West nginya maragatoro. Rĩu kau gatingĩmamakia. Ui Ngai. Na tũkamaka mũno tondũ tũraigua nĩ magũthĩire Isiraeli indo cigana ũna. Na ithuĩ tũhoyaga Ngai wa Isiraeli. Tatugaja Ngai wa Isiraeli tuicokethio nĩ makimu. Ĩ matigatũkorie. Ithuĩ tũtikwenda Mbaara. Mbaara ĩyo yao nĩ marũĩre kũndũ kũrĩa kwao. Na andũ arĩa gũkũ mwĩkanua please kirai. Andũ akanua kaingĩ please. Maũkire ũhoro wa Mbaara ĩyo. Rĩu gũkũ rĩu tũtirĩ nginya thitima Thika Road-rĩ. Aiko president ũmũthĩ ekwaragia ũhoro wa kũnina nduma Nairobi. Ithuĩ mathĩna maitũ. Ithuĩ tũtikinyĩte hau ha kũrũa Mbaara. Mbaara ĩrũagwo nĩ andũ kĩ? Nĩ andũ ahũnu. Ithuĩ twĩna ng'aragu ya maũndũ maingĩ mũno. Gũkũ nginya SHA nĩ thĩna. Tũtingĩenda Mbaara. Gũkũ mũngĩtũringĩra thibitarĩ citũ micairũ ĩmwe nĩ tũcoke ndawa cia kĩmerera. Ũguo tũtikwenda micairũ. Twetherigania ndawa cia mĩtĩ. Tũngĩanjia gwetha ũrĩa amũrũgũ. Mbaara ĩrĩa ĩrarũa ti ya level itũ. Ona tũtingĩmĩenda. Gũkũ rĩu na gũtũkoria Mbaara nĩ ta ũrĩa wakoraga rĩrĩ. We nĩ wahũrwo nĩ kĩhĩ kĩa mũciĩ fulani. Ũkamenya tondũ ũngĩhota kũng'ang'ana na kĩhĩ kĩu-rĩ. Rĩu ũgataima sister yake agĩthiĩ nduka ũkamũgambia rũĩ chwa. Kana mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini. Ũkamugithia waĩ. Wĩrĩhĩrie. Ithuĩ tiganai na ithuĩ please. Ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno. Aca ithuĩ twĩkũraihu mũno na Mbaara ĩyo. Mbaara ĩrĩa twĩnayo nene thaa ici Mbaara citũ nĩ cia 2 term na 1 term. Rĩu icio tekinoronjĩ hau ĩrĩ-rĩ. Ndiĩ kana he kĩndũ tũngĩtũma kũndũ kũraihu ta Amerika. Gĩitharĩkĩra. Ithuĩ tũtikinyĩtie tekinoronjĩ ya rĩrĩ. Atĩ no tũtũme missile ĩingĩre handũ undetected.
Well, I think we might have that technology. You see, military prowess is not advertised until you see it. No, it's put in action. But the way she don't to wake in the level America na Israel. No, kore thike to kibo. Twacho go ikunoke. Kure ko ihoria. Nigido cikimera tutire we. Tukire turutite kuna nio matwendagiria. Magiga moke no tumere kwendero monte mana nathi mako makuhumbira. Ure thima hinya na mundu uri kwenderia kiria urahuthira. No tumere kahua karu 11 ri. Kou rungu matire kiria giku. But anyway, you could be having them, right? Tutikarite ningi uru. Not gikiro kia icoka cia mbara ya andu ariku. Andu acio. Na ini ona ko twina cio tutingere ni giko waihuthira. Tondu no wega please. Mwabe muririkane nuclear ya twina yo ni zako. Eko jato? Ni sako. Iyo neo nuclear ya tuli. Neo nuclear ya tuli. Mavurori maicho kamena nuclear weapons. Lejo yeta one George Bush weapons of mass destruction. Yes. Iyo nuclear ya Naikuru. Ya Naikuru na Nyahururu. Ithuĩ rĩu ndatũ yakinya hau tũmĩtigagĩra Yehova. Na menya gũkũra no tũhaũragwo nĩ tia gasi. Haha nĩo tuga atĩrĩ tũtiruaga na mwĩrĩ na thakame. Haha no tũgũire maru-inĩ ithuĩ Mbaara tũngĩkorio mũthemba ũcio rĩ no tũcokire rĩu na kũrĩ Yehova. Na nĩyo na tũtingĩenda Mbaara tondũ Mbaara ndĩrĩ mũndũ ũtahũmagia. Nĩ njũru mũhũrwo na mũhũrani. Na gũtirĩ Mbaara njũru ta Mbaara ya kwĩihũria kuga ai kwani nĩ nini na mũramya mũti ũrĩa mũtariĩ. America na Israel na Iran rĩ kĩrĩa marorania ona tũtikĩrĩ Toma muno ngikaigua America makirwa na andu makao makirwania primarily natural resources na muno irori maguta ndireciria kiu nikio kiambiriria kia thogothogo na maguta maria twethondekagira guku rima ya muthoni arakamana mwana wa githungu. Ona rĩgo tũrĩ ithima cia maguta gũkũ rĩ. I don't think they are very significant. I don't think our exploration. Ona ndigũcia ona ithuĩ ene nĩ tũrĩ twamahũthĩra. Bado. Ene ithima. Ona horo ũcio wa ngamia wa nataro na ndũĩrĩ. Cirega kũigua mũno. Ithuĩ tũkĩrĩ weroreria Mbaara. Ithuĩ gũkũ no maroire rĩu matũtunyĩie maũndũ rĩu ta Samido. Tarada Makue Samido Wajasari na teng'eri aitu. No ithuĩ tũngĩenda Mbaara ĩthire tondũ Mbaara-inĩ rĩ no ũmenye Mbaara nĩ ĩkoragio nginya andũ matarĩ ho. Wĩragwo atĩrĩrĩ mũtitimũrano wa mbweri wekithagia atĩ nginya iria itarĩ na kĩrĩa. Yes. Mbaara nĩrĩ mwago. Rĩu yahota gũkoria nginya andũ matarĩ Mbaara-inĩ icio. Big boys magĩthima na ngima. Ona ngĩona andũ marutanĩra mũcinga kĩrabu mũndũ nĩ kũinũka. Nĩ gwetha exit na rua. Kandeia rũcio. Wahota gwĩkora kĩũndũ-inĩ gĩtauma gĩaku. Ngĩarĩ othe marathi matũhete insight ya our military capability. Well, we cannot say that as authoritative. Tondũ tũtiũĩ ona ithuĩ. Maũndũ maingĩ ma military makoragwo marĩ thiri. Tũtingĩhota kuga authoritatively tondũ maũndũ macio nĩ ma is national intelligence. Yes. And secret. Nĩ tũrĩ aircraft carrier iria-inĩ.
eo ndire sure aircraft carrier nĩ meri ndege ciũmbaga igũrũ na cika na no irute mbara kũu ĩrehe gũkũ eo ndire sure kana nĩ tũrĩ I'm not sure no ngwĩciria nĩ tũrĩ submarine no, yeah, that one we could. No, kwa twinayo. Hedi no twa ina mabura meta watia. Mariko. This national celebration yale waterfront. Yale jamhuri kana yale mashujaa. Mashujaa I think. Tondu kia yothe ngwĩciria twina kĩo kinene nĩ kĩonanirio hau. Koguo in my thinking kĩrĩa tuonire rĩ. Mara itu ya maĩ-inĩ hana atĩa? Hana ũguo. Tuonire our big military ship has a Swahili name. Etagwo nĩ Shujaa kana etagwo atĩa? We have a big navy ship, the naval vessel. Katuge atĩrĩ tũtingĩ compare na first one. Etagwo Jasiri. Jasiri. Yes, na ndigucia nĩ ĩkuaga ndege. No nĩ ikagia kĩrĩa makũrũ booster ndũgathake nayo. Ĩngĩtũikia makũrũ booster. No matukũrane. Ũngĩrora wega no thome ũhoro wĩgiĩ mbara ĩno ya Iran na US na Israel nĩ ũkũrealize rĩu harĩa thĩ ĩkinyĩte in the world of today mbara ona ti Kaara ĩno ya kũrũo physically. No, it's actually a lot of technological military advancement and ũhoro kwanja gathering of intelligence, high level intelligence nĩgetha mũgakorwo na precision warahoro ta CIA the Israeli metagote ya Israel Mossad. Yes, andũ acio maikarĩte ta mwaka mũgima magĩthigana atongoria thirikari ya Iran ũguo nĩ maramenyaga where to hit when to hit. Utigo kiramuga ai kareke akamuria igana. Eo nĩ mbara ya 80s na 70s. But like I said, we cannot authoritatively talk ũhoro wĩgiĩ our military capability. Yes, no kwĩrorera juju. Yes, reke tame tũingĩ. Song I love a lot. Ndirikana wega muno 1998 second term ngĩinũka mid matatu ĩrĩa yaguĩte Nissan Saki yahũrire rwĩmbo rũrũ maita mau mana rũkĩnogora mũno na ndamĩingĩire kangĩma harĩa nĩwona vetu ĩrĩa ĩkorwo haha ũkĩingĩra rĩu kangĩma ũkĩingĩra gakĩra ũkĩingĩra kangĩma nĩgetha wambate gakĩra haha kũrigania na bengi ya cooperative vetu ĩkoragwo hau ndamĩona tene etagwo kangĩma something. Yes, hau nĩho ndaingĩire ngari ĩkĩringĩire rwĩmbo rũrũ maita mau matatũ mega. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũthaka mũno ũkĩrorera terrain ya Mũrang'a rũkĩhũra ngari ĩgĩthiaga nĩ ũkũhea beautiful euphoria. Hĩndĩ ĩyo warĩ caki-inĩ Saki-inĩ woi please. Box citiokĩte hĩndĩ ĩyo. Asa 98 Saki nĩcio ciarĩaga. Na Saki ĩyo nĩ yatwendirie twakinya Juja. Ndaingĩrire Nairobi. Hapana, twendeirio Juja tũkĩneanwo Kenya Fari. O mũkĩneanwo mũthubarĩ. Mũthoni ndangĩmenya mũthubarĩ. Mũthoni ndangĩmenya mũthubarĩ. Stage coach. Mũthubarĩ. Yes, arĩa mararaio Nairobi rĩ ono mamenye kiugo megaraida. Ũrĩa Catherine Waseti acio nĩo megaraida. Megaraida yakoragwo rĩ ũgathiĩ ũkarĩha gwa Kenya Fari ũkaheo kandi warĩ hari ũkarĩha fare ta ya mweri mũgima. Yes, rĩu we wĩna megaraida rĩu Kenya Fari nĩwonekaga wĩra ondi mũnene mũno. We warĩ prepaid. Arĩa angĩ makĩhorania maciringi we no kuonania. Ũguo kĩũndũ gĩa prepaid ti kĩa rĩu. Hata nyamũ no tũreka teithia no ithuĩ retwo Javi rĩ na wallet ĩyo
ita megaraida ukari hato no me mbeca no uhuthire muno cia uthairwo ni arutwo to no maramenya no mariri andu agu commute on a daily basis ona kwiro ni iro ginya ni name cia ukitha nyimbo cia name cia ile megaraida kwe demidi okay no ko kwa andu aria matwikanagia matauni waigua wega sana ciana iracoka riu ira umuthi na rucio ai ni uraingira ngari uguo ugakora you are the only civilian mwena ndereba kwanja to muthi theko igicoka ri ni ukuingira ngari ukore no anga we na hi mundu ungi umwe aya angi ni arutwo ukamba kamaithia mbali wasichana yangu ni shule gani hii hiyo lolo na mnasomaga vizuri ni musome na nguvu na ni maigua manogetia muno oigeti ati nyinyi ni wa wapi Siga unajua nilikuwa nasomea huko 77 ona matinge imagine 1977 ni kwa retari they don't even relate with you ona matiasi yora merohoro ama 77 bado for east iko no, it's very dangerous to try to relate to them that way. Unajua tumesoma huko bila lami sisi tukisomea huko muko na basi ya shule 2 haya kumebadilika sisi tukiwa huko tulikuwa na mbembo ni lagita na mjua ni vizuri kusoma sababu wengine wetu tungekuwa kwa hii matatu sipokuwa ni kukosa kusoma tungetia mbindi tungekuwa sasa na kina kevisho na mikahawa yetu no maboe kaga hizi ni gani sasa hizi ni gani na mnajua hiyo shule muko imesomea mpaka adha magogo munajua mnaona kachule nyinyi hiyo komera adha magogo matingemenya munaona kachule hiyo chule huyu mtu mnasikia anaitwa Kavando wa Kavando nasomea wapi huko ni vizuri unajua mnasomanga history ya chule waligo hizi ni gani nani kati yenu anajua history ya chule hiyo ya nini ya Muhoho mnajua kule ilitolewa wakati ilikuwa Scotland kama no yama muno umama kahura rohi tumekubaliana mfanye nini ndio mlango ini watu ni wasome na nguvu awe mzaishia nani huyu wewe utasaidika kwa hii maisha kweli who are you yes watu wako very tired teacher you know once a teacher he is always a teacher who is that ayo shut up mimi ni mwalimu wewe kuja kubehave hapa vile una behave mutina ngora ndekira thinywe nikibe mimi mungekuta mimi ngegonga nyinyi mbaya sana mimi kuna watu wako na alama zangu na wani wazazi meira mazi yako mahura na ni wazazi unajua siku hizi ya mpigwi dereva ya ndoe makora Mbaara yani none karojo Ìrìa Kalonzo mzioka niguo kwa banirwo kini aya makora Mbaara ya hua wewe you boy ingia ndiro na haha rudisha hiyo tai ndani honi yako ciana cikacia twikire ndu mumakuwa go ndu marekagia tai nja yambe ndereba nao ni makimenyerire umanga ucio ri uthiagira form 4 ndukiona mundu ku hasura urarekia tai sasa in fact ona ni wamba mukwaganwo na tai kidogo yes ona basi kunu aba wakaganwo na tai proper namwe mauma nona yo how they never wear it again that is it tota muga yo tuturagira ngari ri ni kuri mundu tari wekira tai kuma rire umire thukuru mugai kwiria kirite tai na ne mundu arugamagirira hiki na mundu ni igwa rito heirwo ni tai makiuga mehitwa ni amegaganyurite
Zikuma he motivational talk mati go take serious. Kwaja ni motivation talk na unaenda riri environment. Yes. And even relatability, where are you coming from? They are not in that element. Ingira ukumera. Unajua kwaja especially kwa wadho mire, then the odds didn't work your way. Munajua mole concept. Unajua wakati yetu kama mnakumbuka sijui ama wengi wenu ulikuwa bado saliwa, mnajua sinda kikombe. Sinda kikombe. Mchasikia sinda kikombe. Kuna wakati na ni vizuri mkae mkinjua vizuri sana. Kuna wakati kinainyadhio. Arutoka ni okay. What does this say? What does this say? Wakati hiyo ilikuwa ndio tumewekewa maji ni mweshegi. Ndio tulikuwa hiyo jili, mimi nilikuwa njili. Maji ya mweshegi ilikuwa imekunja. Na wakati tuko holiday ni sisi tulisimba mitalo ya maji. Nyinyi mnachimbaga kweli? Ni mulage thoma riega. Na wakati hiyo ndio huyu mwenye alipata PhD ya kwanza Mulanga anaitwa nani? Dr. Kiano. Ndio hiyo sasa Kiano. Ilikuwa wewe umesema Kondela Chagani. Form 3. Dili gani? West. Basi usiaibisha hiyo kilanja wa hilo darasa alikuwa Dr. Kiano. Miaka yake. Na hiyo kilasi watu huwa hawaguki ni desturi. Wasasi yako wanafanya kazi gani? Wanafanya tu biashara. Biashara. Na kama kuna mtu mzazi yake hapa ni mwanasiasa, msifikirie hiyo ni biashara. Ai gira kwa ziana ko. Aje kuma ya motivational talk. They would all listen. Mbataro. Sikiza. Kimena unajua abu angalia nje. Unajua wewe unajua barabara hii ikiwa monja. Kitambo. Unakumbuka kuna siku Moi ilikuwa nakunja hapa kwa youth. Tulisimama hapa siku karibu mzima tukingoja apetuke. Unajua nyinda mnakuta ndio mnaandamana vitu hakuna. Niko manogia. Uru. They don't what am I wati urakinya mwisho. Oje ndere patrona tadi ondiana ziana hizi. Wanire inando oguo. Ndio mara nitakuga pe gali good. Ai hauna mataro. We hauna nazidi kwenda. Iko vira 53. Vai kila mtu tuidia hizi wako RANGI soma mood. Tia kuitorera mataro maria magukurete. Matire mood ndio. Era 53 dai komi. Tai sako. Machakos mostly kwa Machakos. Konza City. Oh yes. Kone kuo tweka tugaka airport rira tugaka njeru. Ni kuo ko. Ni bring Chelsea adotare. Kidabitange ndemo. Makiande ko horo wege it was Vision 2030. Yes, Vision 2030. And I think even the former governor wake abueta watea. Dr. Nyoro. Yes. Was in somewhere in there. Ni kwa siasa na sitota au tukania doa hakiri. Emano igena ya kinyi ke siasa ndo mae usimenye. Itoto bitange ndemo ni ako wapi. Siasa yore.
rimwe mundu ne aba kuiga hakiri nyingi kando kana igakorwo itio ndu igugwikira. Yes. Na by the way 2030 ndiri kuraihu tuona vision 2030 tari miaka miingi. Ladies and gentlemen, vision 2030 is only 4 years shy. It's 4 years away. Actually it's less than 4 years. Iko tu mweri wa gatatu 2026. Na toto ndetha thauri tondu mukire kuo mwajie kurora eto me launch reri. When was vision 2030 launch muthoni taturore hau? Tondu ona tari ya mbere ya gatiba ya 2010. Ya gatiba. Should have been around 2829. Ito mbere twaina Millennium Development Goals. MDGs. We never realized most of them. Sorry to say, it's June 10th, 2008. Oh, 2008. Alonjone President Mowì Kibaki. Korea KICC. The country's long-term development blueprint to transform Kenya into a newly industrializing middle-income nation by 2030. How high does the Rio? Kwanza middle income. The middle income ne korora across the board the population. Yes. To create a globally competitive and prosperous nation with high quality of life. Yes. Dia no dio getikaga. Papa sia development process ya jirie 2206 around 208. Yes. The vision was driven by 5-year medium-term plans, with the first medium-term plan covering 2008 to 2012, based on 3 main pillars, which are economic, socio, and political. Katuga political ne akoretwo active. Bono. Icio ingiri. No ha middle income na by 2030 ri. Gweci horo ucio no guo riu wongeirwo matuko gatuo Singapore. Matuko mongereirwo. So we are very far from this. No, we are actually quite far. Quite far. Middle income. Middle income in 4 years. Middle income ne kuga atiri. Yes. Mathina mamwe riu maratugia to turaigua horo wa ng'aragu in the northern Kenya ri. Tutimari. Ni maundu riu twabati ukorwo tundirite namo tukarikania namo. Tiraigua mwana utarathoma. Kana kundu ati andu maragiywo ni murimu utari ndawa. Kana kundu mundu arathi thibitari. Akerwo ati anga insurance yaku ihana etariaga ndungirugamiriro. Mau ni maundu twabati ukorwo tundirite namo. Kana thibitari ndiri ndawa. Maundu mau ni ma middle income, and we are still stuck in the same. Leo twakinya vision 2030 ri ne tukara unjienge. Tometa ke 2060. Kana 2050. There is 2060 Taramuthoni. There is another one on top of 2030. Ni gukorwo na ya 2060 okoro ndahit. Of course it on anyway after 2030 ri. No to aithi na mbere ko exist. No la jile. You see, and we were very, you see, Mwaki Kibaki ya utongoria oguo ri gutiri hindi bururi uri wakorwo wi optimistic ta hindi yo. Yes. Ia ndu kwitikia ni undu ucio ni watu excited muno twaigua vision 2030 na kuona we can make it. Na ni twanjitie wega muno during Mwaki Kibaki's tenure. Tukiamba tugiakirwo mabara tukianjie kuona maundu maundu tare tuona. Yes. So ukari tukia thondeka SGR what have you. Tuki-expand dipoti. Kapoti ya Lamu. Lapset. The other vision is vision what? Tito. Somalia on 2060 actually me kuraihu. Enda ihinda. Okay, Centennial Vision 2060. Ayo Tito. Ito ni thate. No ndukahuthia undu uyu no one maundu maya magikururio nginya 60 and beyond. We have like I said, kwende twari very optimistic. Na tuona yes, that is tenable. Tomo ikifaki ukire githomo gitiga kuri hiyo. Githomo kirihitwo kuma hindi ya independence gitigete kuri hiyo. That was monumental. It was a stimuli. Bururi yo ni turi kaundu karire guka na maundu mega muno. Mifango miega muno. Sounding very good on paper. No tu wakari ni ku actualize ri. Riu hau ni ho tutebebaga. Tondu middle
middle income is no joke. No, middle income rugathake no horo ucio. Middle income ni kuga riu nginya horo wigie creation ya mawira ni bati gukorwo twandurite economy undu ni rabsobu aruti awira aingi ni twambie tukinina horo wa ngucanio cia ithurano. Yes, systems are working. Goko ni matawa mutiratinda mugeterera ati president auge matawa makane. Yes, iundu ta drainage ni maundu mwandirire namo. I mean i maundu ta okay, housing would be somewhere in there. Housing do get you know how housing one off do get in housing one off, and maybe there are some gains made in the affordable housing here and there if it is implemented well. Never mind, no one vision 2030 no ito. Yes, no one for Rwanda, for example, kehana Rwanda neo hakuhi. Yes, no one edu Rwanda moete the same thing, the very same magathie nao kwao. Yes, makame implementi na mageka yudo na iwe sigatugegia. Actually no mothe Kigali wauzas. Yes, Kigali neto wawaga na no actually adu Rwanda no mameo na moe adu are the drafters of the brains behind. Yes, na mama hebo mawira kuria mathiri ma implement whatever they had drafted. Yes, because in this country we have no shortage of brains. Yes, andu mekuo me hakiri muno aige muno ona guku gikonya ungienda eri atatu ri nitugukuha. Yes, na nitui ni ngania na ngania. Yes, nitui so guku kira twekire ri niturekaga siasa control maundu maingi muno na ethie too far. Pia lelo mumba na gweciria hindi yo aragia ti thirikari nino gweciria ni hau kavere ni augire akiuga atiriri the people with ideas have no power and the people with power have no ideas. Well, and I'm quoting Professor Pelo Lumumba, particularly Lumumba Otieno. The people in power would not love to hear that. They wouldn't. But again, being in power does not again mean you have a monopoly of ideas. It is tapping the ideas. So the way in power, you have a resource called the nation. A wealth of knowledge and ideology. Yes. They will know what to tap na haria. Tona muthamakiri ni akoragwo na advisory team yake. O tore akadekia muthamaki ni akoragwo na advisory team yake, which should be the brains that run the country. O tore muthikavu akoragwo na the bishop synod, standing committee of synod. You can wanyita. So what the standing committee of synod hari bishop niguo advisory committee efati ukorwo ri wiki advice president. That's not a joke. Well, let me reserve my comment on that. I read satire in disguise. That was that really. Mwakikafu ni akola standing committee of synod. Ona mutongoria wothe munene handu ni ari gakundi ka amutari. And I believe the president also has advisors he listens to. Kamuria hapa tufanye namna gani? Amwe ni matigire wira ucio. Oye mkaide muria kana yenda kukiwia kuneje ni. Koria kuria. No ruri ndakwirire riria nona riria tukandiru na corruption is serious and decisively riria tugakinjokia makinya meri kana batatu ke mudo tikefiriti arauga vision yo ndari horo wayo ri it's the African Union's 2063 vision. It's a 50-year strategic plan for African transformation. Iyo tia Kenya yoika. Oh, iyo ne amugano. Yes. Na maburi ma gwataniro ya East African television. Aga maraida kana itu.
Yes, tutire vision, a common vision. We should, of course we have. Mheshimiwa Kanini kega no atoa advice bunge ya Yala. No, we should have that. Nikuya tako very pronounced. Yeah.